Munini wa President Professor Kithure Kindiki areicera-inĩ rĩa kĩwĩra kaunti-inĩ ya Meru muthenya ũmwe tu thutha wa Akenya kũgũthwo nĩ igũtha nĩ thogora mwerũ wa maguta. Kindiki nĩ ateteire thirikari akiuga tiga nĩ mĩbango yayo maguta ona mangĩrĩ goro makĩria. We have started by reducing VAT from 16 to 8%, and just yesterday we have put 5 billion shillings as subsidies to try and manage especially the price of diesel and kerosene, which is used by many poor people. Na bado tunaangalia ni nini ingine tunaweza fanya hili hiyo bei vile inaendelea kuongezeka tuidhibiti na tupunguze, ndio mwananchi wa kawaida asiumie kwa sababu ya kupanda kwa nauli na kupanda kwa gharama ya maisha ambayo inatokana na mfumuko wa bei ya mafuta. Kindiki atarĩirie thirikari nĩ nyihĩtie igoti rĩa maguta kuma gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ igana nginyagia gĩcunjĩ kĩa 8 harĩ igana nĩguo kũnyihia thogora wa maguta. Kindiki nĩ eranĩire atĩ thirikari nĩ gũtacũkia makinya makĩria nĩguo kũhũthia mũtũrĩre wa Akenya. Mtupatie tu muda kidogo, tuende tukaze zaidi, tuhakikishe kwamba hiyo bei ya mafuta imedhibitika, ndio wananchi waendelee kufanya kazi yao bila kusumbuka zaidi. Oho Kindiki nĩ ahoete Akenya kũgĩa na ũmĩrĩria rĩrĩ kĩhonia gĩa thogora ũyũ kĩrethwo gũkũ agĩkuruhania kũhaica gwa thogora ũyũ na bara mwena wa nja ya bũrũri. We have a current challenge because of the prices of oil which have increased sharply around the world. In every country in the world, the situation is the same because of the war between the US and Iran. We are doing everything possible to make sure we bring down that situation before it runs out of proportion. No ona munini wa president akiuragia Akenya kũgĩa na wetereri, Akenya megũthiĩ na mbere na kũhatĩrĩrĩka kuona honge itiganĩte cia wonjoria nĩ cianĩrĩire kwambatĩria thogora wa indo na motungata kũrĩ mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo William Wainaina.